Kwĩragwo kũrĩ ũndũ na hĩ na ona ikĩregaga mĩtheko ici cia mũthuri wa mĩaka 39 kuma itũũra rĩa Mũnanda Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ciakĩria njano. Mwĩkũĩrwo ũyũ araikirio ngono ũtukũ wa ira thutha wa kũnyitĩkana akĩhiũhĩria na mwarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 19 na ũrĩa ũrĩ kĩrathi gĩa form 2 gĩthaka-inĩ kĩmwe hakuhĩ na gwake mũciĩ. Gũkĩrĩkana arangĩri nĩo maraiguire mwarĩ akĩregana na ciĩko cia ithe, ĩndĩ wĩtĩkie kana ũrege ti hĩndĩ ciĩko ici ciambĩrĩria. Ndĩrakora mwana thuruarĩ ciake ci hau thĩ na baba wao nĩ arorete atarĩ nguo, na rĩrĩa ndĩrakinyirie ũguo ndoria karĩ nakũ mwana arauga ndĩ hau rĩ, e haha rĩ, nĩguo andũ arĩa mararĩ na baba wao marokire nake atarĩ nguo ona ĩmwe nĩ arorĩte, na nĩ kũnyita aranyitaga mwana kĩa hinya ona kondomu cirarĩ hau thĩ, na rĩrĩa ararehirwo nĩ arageririe kũrũga no ndararĩ nguo ona ĩmwe, ararĩ o ũrĩa aciarirwo. Na mahinda marĩa andũ marakinyire nĩ arageririe kũrũga arauga atĩ andũ acio maramũnyitire nĩo maramũrutire nguo, no ndĩramũria maramũrutire nguo mararuta nginya mwana, na kondomu ici nũ ũracirehire, nĩ hararĩ ĩmwe ĩrarĩ hũthĩre. Mũtumia wake akiuga mwarĩ nĩ gũtwarĩrĩria aratwarĩrĩirio gĩko-inĩ gĩkĩ kĩa hinya kũrĩa thutha wa ũthuthuria kumbũkĩte atĩ ithe akoretwo akĩonana nake kĩmwĩrĩ kuma arĩ kĩrathi gĩa kanana. Niĩ ndĩna guoya ona mũndũ ũyũ athiĩ ohwo mĩaka yake yakinya ya kuma nĩndĩrona ta agoka andemange anjethe ũmwe ũmwe na mwana wakwa atũtemange, rĩu ndĩrahoya ũgitĩri na arĩ nyone thayũ nĩgetha hote ona kũrera ciana iria citigarĩte. Riboti ya gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo ũyũ ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ OCPD wa Thubukia Edward Ibwaga akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo rĩrĩ nake mwarĩ aratwarirwo thibitarĩ-inĩ ya Subukia gũthuthurio kana gĩko kĩu nĩma nĩ kĩratabanirio. Tuliweza kupata ripoti kwamba mtuhumiwa mmoja George Muriuki ambaye ni mtu wa miaka 39 aliweza kupatikana kwa msitu akiwa na mtoto wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.